Mũtongoria wa kĩama kĩa LSK akĩaria na andĩki a mohoro augĩte igoti rĩa motungata ma gũtũma mbeca na thimũ hamwe na motungata ma internet kuongererwo kuma gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana o hamwe na thogora wa mũgate kuongererwo nĩ magoti mamwe ma kũritũhĩria akenya mũtũrĩre. The bill proposes to increase the excise duty rates applicable to the telephone and internet data services as well as money transfer services from 15 to 20%, which was notably reduced under the Finance Act 2023. Oho athing'ĩrĩirie magoti mamwe nĩ marauna watho na kwaga gũthingata ihoto cia andũ, kwa mũhiano igoti rĩa kũhe rũhonge rwa kũngania magoti KRA hinya wa gũthũrima mĩtambo ya kambuni nĩ mũgarũ na watho. In our view, the proposed unlimited access to personal data without court orders or proper procedures will infringe upon taxpayers' rights to privacy and pose a risk of data misuse. For this reason, we consider such a move unconstitutional and a violation of the rule of law. Stephen Mbugua ũrĩa nĩ mũmemba wa kanjũ ya mawakiri augĩte kĩama kĩa LSK nĩ kĩharĩirie kuoya makinya ma kĩwatho wona thirikari yaga kweheria magoti maya. Koguo nĩ ihoya ritũ ta kĩama kĩa mawakiri atĩ thirikari na ambunge aitũ magĩthiĩ gũikara thĩ kũ discuss watho ũyũ wa finance, makorwo magĩ consider proposals iria ciheanĩtwo nĩ kĩama kĩa mawakiri, iria iheanĩtwo nĩ other stakeholders, consumers. Kĩama gĩa consumers nĩ kĩheanĩte onakĩo proposals ciao thĩinĩ wa kũnyihanyihia thũgũrĩ ya maũndũ na maica thĩinĩ wa Kenya, na tũkehoya atĩ thirikari nĩ ĩgũtũthikĩrĩria, na ĩngĩtuĩka matigũtũigua, then igoti rĩho na nĩ tũgũthiĩ mbere na twethe kũ challenge decision ĩyo mangĩhĩtia nĩ mekũhĩtũkia watho ũcio. Rĩu LSK na akenya metereire kuona kana mawoni mao marĩa maronganagio megiĩ watho ũyũ nĩ megũtĩo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjeri wa Mwangi.